Handũ hamwe gũthiaga ndĩrĩrie kinya ĩthongete katiguo na tondũ ndikwenda na tondũ gavana nĩ arathiĩ handũ hangĩ ithuĩ na ithuĩ tũtikongerere ndithĩ ĩyo koguo tũgũteithia ndagĩka nini mũno nĩgetha kumagia hau tũrekererie gavana athiĩ Karatina katiguo. Na mbere ya njarĩtie ngwenda gwĩta mheshimiwa Anita Thũmbĩ oke ageithanie. Mũirĩtu ũyũ nĩ mwona aigana kairĩtu nĩ arageria na kana nĩ aruta wĩra mwega rĩ, ona ũyũ mũnini wa riko rĩake rĩ, nĩtwaruta wĩra ũcio. Koguo niĩ nĩndakĩmwĩra ti mũirĩtu mũru, tũrutaga wĩra nake kũrĩa mbunge kaunti ya Nyĩrĩ na nĩ atetagĩra atumia mũno, no tondũ ndigũkĩmũtetera na arĩ haha, reke tetere mũigue ũrĩa ekaga atĩa aragia katiguo. Karibu sana mheshimiwa. Thank you muno Mheshimiwa Engineer Kibiro area MCA. Your Excellency, our Governor Mutahi Kahiga, EGH, mawaziri wetu, mĩhĩrĩga yothe 25 na memba anyu, Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ tũgeithanie ũguo cia rĩera-inĩ ũguo ũguo. Thank you mũno. Niĩ nĩ ndetwo Mheshimiwa Anita Thũmbĩ, ndungataga icirĩro ritũ rĩa Nyĩrĩ, hetwo ũigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra atumia. Ndaheo ndagĩka nini mũno tondũ mũthenya wa ũmũthĩ uma wa gavana tuma kũndũ tũkũrugũragia mathibitarĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ njũkire o kũrũgama na inyuĩ mũkĩheo itĩ cianyu na hama, na njokerie ngatho Mheshimiwa Gavana na area MCA wanyu nĩ wĩra mwega. Your Excellency, nĩ hĩndĩ ya mambura njiguaga mũkĩnjĩra Anita ũkaithemba, Anita ũka twĩna cai wa mwana, ũka graduation, ũka kwĩna ũhiki, rĩu gakĩ karĩa mũretagia nĩkoneka, tenti ĩrĩa mũretagia ĩndĩoneka. Tuge nĩ tũkenete gavana, na tenti ĩno ti ya mathiko, nĩ ya maũndũ mega, na nĩmo ndamwĩrĩra ndĩ Anita Thũmbĩ. Tuge ũguo mwaigua na ndĩ na kĩoneki, mũranjĩrire no mwende mũkorwo na maitũ digital ũngĩmũcirĩra wega thĩinĩ wa National Assembly itũ. Ngauga ũcio nĩwe Anita Thũmbĩ, na nĩ ngũka tũcire, nĩ ngũka twarie. Koguo mwaka wa 2027 na gĩtĩo kĩnene na kũnyiha kũnene ndĩrenda gũkamũrũgamĩrĩra ndĩ maitũ wanyu wa county kana women representative, na tũrĩ thutha wa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Na nĩ nyonetio ũgai mwega nĩ gavana witũ. Gĩkũyũ augaga ona akorwo ti mũtumia atĩ mũkũyũ gaya ũnyonie kĩ kũgaya. Koguo ndĩ Anita Thũmbĩ, ona niĩ nĩmenyete ũgai na ndikũmũconora, mũtigaconoka nĩ ũtongoria wa mũtumia mũnini, mũirĩtu mũnini, maitũ digital Anita Thũmbĩ. Ngai wa mwene amwĩke wega na athiĩ na mbere na kũmũrathima na mũgĩe na Christmas njega, no nĩ tũgũkĩonana. Asante sana engineer. Thank you. Thank you mũno Mheshimiwa Anita Thũmbĩ. Ĩndakĩaria wega na mwakĩona no mũndũ mwĩthĩ na no haha aitwo haha tetwo haha katiguo. Wa mbere gavana ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũraruta. Gavana, we ũrĩ one of the governors arĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya mwetĩkĩrire kũhe MCA hinya thĩinĩ wa matũra, na no wega njĩre aikari aya atĩ gavana harĩ wĩra ũrĩa ndaheirwo kana wĩra ũrĩa maheire, mahetwo wĩra wa kũmarũgamĩrĩra gũthondeka mawatho na kũ-oversight gavana, no wĩra wa gwaka barabara, wĩra wa gwaka thibitarĩ kũringana na watho ũrutagwo nũ? Nĩ gavana. No gavana agĩtuĩka mũndũ mwega mũno, agĩtwĩra tũ ithuĩ tũtũraga gũkũ matũra-inĩ ngauga ciringi ici mirioni 1 thiĩ mwena ũyũ, 500,000 ithiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo gavana ngũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũheithia gĩtĩo thĩinĩ wa matũra-inĩ. Wa kerĩ njuge aikari a Mũkũrũ-inĩ Central mũthenya wa ũmũthĩ mena gĩkeno kĩnene mũno. Bwana gavana, andũ aya me haha maumĩte oro kuma oro kĩanda magakinya oro rũgongo. Ĩno nĩ mĩhĩrĩga 25 ĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkũmahe itĩ oro 50 50. Tũtigĩtie mĩhĩrĩga ĩngĩ ta 12 to mĩhĩrĩga yothe ya gũkũ gwitũ Mũkũrwe-inĩ Central to ward ĩno nayo nĩ nene mũno nĩ mĩhĩrĩga 52 na koguo nĩkĩo tũraugire rita rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ hau ti hega. Wa kerĩ tũcokerie gavana ngatho nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũraruta gũkũ gwitũ Mũkũrwe-inĩ. Nĩ ũratũheire thibitarĩ nene mũno ĩrakwo harĩa Mũkũrwe-inĩ. Thibitarĩ ĩyo already emergency mwana ũyũ ũngĩkorwo na patient tondũ nĩ muoya marathiĩ harĩa thibitarĩ ya Mũkũrwe-inĩ andũ mathiaga makahinyanĩra harĩa ona ũtauma nao mothiĩte nĩ malaria ũkoma hau nao mathondeketwo ũkaigua nĩ ũhoni nĩ ũhonire. Na to thibitarĩ gavana araka thibitarĩ ĩkorwo na facility nĩgetha mwathiĩ harĩa thĩinĩ wa thibitarĩ ũgĩcoka ũũ handũ harĩkũ o handũ hau werwo ũrenda okorwo nĩ handũ harĩkũ handũ hau. Koguo gavana nĩ atũteithirie na njĩra nene mũno gũtwakĩra thibitarĩ ĩyo na no kũheana gĩtĩo kĩnene mũno gavana to ciringi mirioni 40 nĩ cia tu ĩrenda mirioni 65 no kũheana gĩtĩo kĩnene mũno nĩgetha mbeca icio tũtigatige thibitarĩ ĩtarĩkĩte gavana nĩgetha ũtige legacy yaku ta gavana wa Nyĩrĩ ũrĩa wakire thibitarĩ mbeca icio itigarĩte no tũkũheana gĩtĩo kĩnene mũno ũtũhe mbeca icio nĩgetha thibitarĩ ĩyo ĩrĩke mbere ya mĩaka ĩno ĩtano ĩthirĩte ũrugũrĩtie thibitarĩ ĩyo ĩkũhe legacy atĩ na indo ndagakorwo rĩ gavana andũ a Mũkũrwe-inĩ mwacemania nao taũni nĩ makauga tiga nĩ gavana Mwarimũ Mũtai wa Kahiga rĩ thibitarĩ ndĩngĩakire atĩa ndĩngĩakirwo. Gũcokeria ngatho gavana wĩna thibitarĩ ĩngĩ tũraka harĩa mũtwe wa thĩ na nĩ ĩragĩte na delay no nĩ njũĩ delay ĩyo ĩrarĩ ho nĩ ũkũmĩ unlock tondũ twarĩtie nawe nĩgetha thibitarĩ ya Mũkũrwe-inĩ tondũ ya mũtwe wa thĩ tondũ no container na ndekĩrĩte ciringi mirioni 1,700 cia gwaka kĩoro yarĩkia gwaka kĩoro ĩcoke ĩthondekwo wega andũ mambie gũthondekerwo hau no kũheana gĩtĩo kĩnene mũno tũkiuga tũrĩkie mwaka ũyũ wa thirikari reke thibitarĩ ĩyo nayo ĩhingũrwo nĩgetha andũ a mũtwe wa thĩ matigage gũthiĩ kũndũ kũraya gũthiĩ gũthondekerwo kuo. Njoke gũcokeria ngatho maternity ya Icamara nĩ ĩrarĩkire gavana na atumia aingĩ marĩ o haha no wega maternity ĩyo tondũ ĩkũhingũrwo na gavana egũtũrehera ndagĩtarĩ agũciarithia twana hau na agũthondeka twana twaciarwo no mwakorwo na ithuĩ twĩtĩkĩre kũgĩa kĩ kũgĩa ciana katiguo na arĩa matakinyĩtie mĩaka ĩrĩa ya gũtiga kũgĩa ciana ĩtĩkĩra wongerere kana kĩ kamwe. Mena kana kamwe magĩe twĩna tũigana tũtatũ na niĩ ndaugire niĩ ndongoragia rĩu niĩ thiĩte mũno mũno kuma mwathura ũtega namba 2 kuma mwathura thiĩte mũno ĩrĩ mũno no ndĩrageria tiguo rĩu koguo no mũhaka ndĩmũtongorie nĩgetha tũgĩe na ciana na ciana tũgĩre haha thibitarĩ ĩno itũ ya kĩ ya Icamara tondũ nĩ kũhingũrwo maternity nĩ mwene tũkorwo na maternity kũrĩa Thangathĩ na sometimes andũ maumaga oro Thangathĩ mũndũ athiaga Karatina ũngĩ agathiaga oro kũrĩa Mũkũrwe-inĩ atigĩte ndagĩtarĩ mwega ũngĩtũciarithia handũ harĩkũ unless mũndũ arabatara CS kana gũthĩnjwo angĩkorwo no mo delivery o ũrĩa ũngĩthiĩ ũherwo mwana Mũkũrwe-inĩ aingĩ ũrathiĩ Cumarĩ Cumarĩ anake a rika rĩakwa mũtwathomaga nao ũrakora kwĩna mena atumia erĩ mũtumia wa mbere na ciana ithatũ mũtumia wa kerĩ na tũtio kono ũcenjio niĩ ndingĩgũra kinya bado kanana kono yuga kinya makiuga ningĩ ndigatige wa kerĩ ũcio wakwa ũmwe nĩngũgĩtĩkĩra twarie nake ndathiĩ ngĩheagwo mbeca nĩ gavana. hakuhĩ kũrĩa kwa Kabeire kũrĩa kĩndũ matawa twĩkĩrĩte mũno na gavana mbeca iria ũraheire mwaka ũyũ nĩ ndĩrekire ciringi mirioni 7 cia kuongerera matawa. Matũra-inĩ nĩgetha andũ makĩendia iria andũ makĩinũka magakorwo mena kĩ mena ũtheri. Nĩ mũĩ nĩ tũrekĩrire maramu no tũrathiĩ twĩkĩte maramu hau kũrĩa mbarĩ ya mũgo maramu ĩrathiĩ na mbere no tũrekĩra maramu. Ũngĩikũrũka kũrĩa kĩũkũ rwĩtagwo Mangerece nĩ tũrekĩra maramu. Wathiĩ kũrĩa Hunjamo kũrĩa Mũciakuĩ kũrĩa Atioro Kĩharũ hakuhĩ gĩetũ-inĩ nĩ tũrekĩra maramu. Wondi ĩno itũ nĩ ĩkweherera mũno gavana rĩmwe mwatũhe ngereo ũciga igeka atĩa ikanyiha no ũrĩa irathi ciũkĩte nĩ tũrageria mũno tũgaĩre andũ othe tondũ wondi yothe nĩ itũ na andũ othe no kĩ no aitũ. Niĩ nĩ ngeragia mũno wathiĩ kinya ona kũrĩa kĩanda kũrĩa gwĩtagwo Rũthanju no ndĩramekĩrĩra maĩ wambata gũkũ no tũrekĩra maĩ nĩgetha tũ make sure atĩ mbeca icio gavana anengera nĩ ikũmũteithia nĩgetha ona inyuĩ mwĩke atĩa. Ndona ngĩingĩra haha andũ mona ngari yakwa ĩhũrĩtwo mamaka. Ngari ĩyo yakwa ĩrahũrĩirwo kũrĩa mbere na ĩrahũrirwo tondũ thĩinĩ wa mbara maũndũ maigana nĩ merĩ na mbara ĩno ya kũrũgĩrĩra gũcenjia bũrũri ũyũ witũ kũrĩ na andũ marĩka atĩa marĩkua kũrĩ marĩka atĩa marĩumia. Rĩu ngari yakwa ona ĩngĩhũrwo ndĩnacenjia ngoro yakwa kuga Gasongo no makathiĩ wa one time ũndũ ndangĩka ona korwo nĩ aranjũragire niĩ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ mũtumia wakwa nake nĩwe no kĩ one time koguo kura wega atĩa wega thuranwo. Nĩ mũronire mĩtugo ĩrĩa thirikari ĩrekire thĩinĩ wa by elections icio atĩ thirikari ĩroire macinarĩ othe mirioni 600 constituency ĩmwe atĩ kura ĩragũragwo ciringi 2,000 kura ngiri cigana. Niĩ ndarĩ polling station yetagwo Kambugu Primary School nĩkuo ndarĩ agent wa Karisi na andũ kũu meragwo muge ndũkwaria ũkona mũtumia mũnini ta ũyũ ũkauga ndwĩka atĩa ndoĩ kwandĩka koguo ĩtwo kamba akanengerwo ngiri akerwo akinya harĩa uge ndũgwĩka atĩa kwandĩka akinya ũndũ kwandĩka presiding officer akerwo mũteithie kwandĩka no nĩgetha mũteithie kwandĩka no makakiugĩre ta ũũ athiĩ akauga niĩ nĩ mũthende nĩ ta mũthende rĩu ũmũthĩ agĩthiĩ ũkiuga kĩbandĩ ngiri ngiuma mũhuko aheo ngiri ũcoke ũgĩcoka uga mũthende ũtengerwo ngiri yake igana. Andũ aitũ kahinda nĩ gakinyĩte na gavana tũtingiuga tũtigũthika njogu na mũguongo. Athure mũndũ wa thirikari kana athure Kasongo to mũndũ wa thirikari gũthura Kasongo nawe we kana niĩ rĩu niĩ ngũka heo ciringi 1,000 kana ciringi 500 tondũ Kasongo nĩ oka ciake korwo nĩ igoti ritũ nĩ angĩthondeke thibitarĩ nĩ ĩkĩre barabara ica maraũthanga nĩ gũthikio rami nĩ ĩkĩre barabara ya mũtwe wa rami no tũtigetĩkĩre ciaca cia kĩ cia handout tondũ tũracambithia andũ aitũ a Mount Kenya atĩ andũ aitũ no magũrwo kambuto kwambia kuga tuta koguo rekei mbeca cia Kasongo aikare na kĩ nacio njogu ndũmĩthike na mũguongo wa kĩ wayo tondũ andũ aitũ angĩkorwo mathĩna maya tũrona tũramonia rĩrĩa twagacagua ikorwo ciĩna hinya wa mwĩrĩ na wa meciria na tũtikamenwo gĩkũyũ gitũ na ithuĩ twĩke atĩa twĩmene tũrauga Kenya nĩ rĩrĩa twagacagua andũ a kũrĩa kũrũĩtwo gĩthii marehe wao Ikamba marehe wao Baruya marehe wao andũ maikare metha-inĩ katiguo no tũtigathiĩ rĩngĩ gĩthurano-inĩ tũkiuga ithuĩ tũtirenda gĩtĩ. Engineer witũ Na andũ a Mukurweini Central mũrĩega? Why do I have an echo? Wapi mtu ya hii machine atengeneze? Ye tutige kunegenerwo muno. Inyuĩ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Andũ akwa CHP marĩ gũkũ? Thibitarĩ katiguo athure mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa mbere nĩ kũruta thĩnjo, tondũ ndiramenya mathaa marĩa mũrerirwo, no nani nyuma na kũndũ nĩ ngwambagĩrĩra gĩtathi-inĩ. Nĩgetha na inyuĩ tũheane ici, njoke thigo Mathĩra. Mathĩra ndiathiĩ kũheana kĩndũ, ndathiĩ kũrora thibitarĩ ĩyo ya Karatina kũrĩ wĩra tũraruta. Githĩ mũtirakĩonire wa Mukurweini? Ĩno tũgũtigĩrĩra tũkũmĩongerera mirioni ingĩ nĩgetha tũthiĩ twaruta wĩra ithuĩ, tũthiĩ tũrutĩte wĩra rĩngĩ inũke ndakĩrĩkia mawĩra mau. Githĩ tamu igĩrĩ ithiĩ ndĩra na Anita mheshimiwa na niĩ ngarĩithie ta Karũirũ.